Cukuru wa sekondari wa Inamoi kaunti-inĩ ya Kericho nĩguo rĩ tuno-inĩ twa aingĩ. Gũkũ nĩkuo kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 18 na kĩrĩa kĩrĩ form 3 kĩhahũrĩte bũrũri thutha wakĩo gwĩcembia na kũingĩra wabici-inĩ ya mũrutani mũnene na kĩramũtharĩkĩra mũtwe na rũbaũ rũrĩ na mĩcumari. Form 3 confronted and assaulted the principal. Kũrerĩkana atĩ kĩragũthaga gĩgacomora na gĩgacokereria na tiga nĩ mbu ya arutwo arĩa angĩ ĩretũkirwo na mĩtũkĩ nĩ aikari arĩa marigicĩirie cukuru ũyũ ndeto cingĩrario ingĩ. Kĩhumo kĩa ngero ĩyo kũrerĩkana kĩmwana kĩu nĩ bithi kĩraingatĩirwo kũrĩa mũrutani ũcio arathirie arutwo arĩa angĩ meherie desk yakĩo nginyagia rĩrĩa gĩkarĩkia kũrĩha thirĩ wa ciringi 7,000 na hau nĩho kĩrathugundire ũrĩa gĩkũmweterera kĩinũka na atanahinga wabici kĩmũtharĩkĩre. There was an issue of paying of school fees. So when he was told to finish the arrears that is remaining, that is where the commotion started. Thutha wa mũrutani mũnene gũtharwo nĩ kĩrahotire kũmonyoka na rĩu kĩrĩ rĩũrĩro-inĩ borithi makiuga marĩ na guoko kũraya na no megũgĩikia ngono. We are still looking for the assailant. His whereabouts is not known. O kaunti-inĩ ĩno ya Kericho cukuru-inĩ wa mũirĩtu wa Litain mũrutwo ũmwe arahonera thibitarĩ-inĩ wa Kapkatet thutha wa igeria rĩake rĩa kwĩruta muoyo kũgũtha ihiga. After taking organophosphate poisoning, by the time she was brought in, she was sick, in a sick looking state. Mũrutwo ũyũ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa aratigĩte arerutaga muoyo kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa marĩ mũciĩ kwao na ũguo ndangĩkirĩrĩria rĩngĩ kuona nyina akĩherithĩka. Mama ana pesa na amesumbuka tangu tunaenda shule itafuta hizi sukukani. Wacha nikupe alafu mama apumzike. Nyina ahithũrĩtie atĩ mũrutwo ũcio akoretwo aingatĩirwo bithi na makoretwo makĩgiĩka kũmũcokia cukuru. Sitaki maneno hiyo ya barua ya harambee, kwenda fanya harambee, siku harambee inapatikana mkuja na pesa. Tunapogusa watoto wote aende nyumbani. Rĩu komanda wa kaunti ĩno orĩte arutwo matĩye mawatho ma cukuru na arĩa maregenyũka nĩ mekuonanwo nao kĩwatho. Kama ni fees, welipa fees. Kama huwezi kulipa fees, upeane sababu ambayo huwezi kulipa hiyo fees. Usichukue sasa hiyo kama sababu ya kwenda kupiga mtu au kwenda kuumiza wengine. Mũrutwo ũcio ndarĩ hatĩka-inĩ nake mũrutani mũnene arethikĩrĩria arĩ o mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kĩmani.